Thengi muno Njogu wa Njoroge na riu warikia gutaria twitura-ini ria Laikiview guku ni kaunti ya Naikuru gicigo mbunge kia Naikuru irathiro na kuria tukite kunyitanira na muiritu na uria wiriga gutugwo tugawetaria eriga gutugwo na ngerenwa ya Messenger of Peace ni Prime Minister wa Kuwait kumana na wirutiri wake wa uhandi wa miti na to miti tu ndamenyithia ni miti ya kimerera ritwa riake getwo Mary Wanjiku ni ngatha ya kuma kuria Nyandarua uguo wa Ngeci wa Kariuki ha henongi uguo no mwagithi na mbere Nyandarua kuyonania kuri na mayu no tondu ari kaunti no Naikuru reke nginyitana nake akorwo akimenyithia hihi ngerenwa ino ajirie ri uhoro wa uhandi wa miti no ria thiite na gukinya ati ni akorwo agitugwo ni na ngerenwa ya thi ngima na we ta mwiritu na miaka ino yake minini kiria giacungirie ukorwo akinyita itemi hari uhandi wa miti. Karibu Wanjiku guku ni gwa Kameme TV no ukorwo hihi ukirora Kameme TV no gutumenyithia ngerenwa ino ira ni kiri thiini wa ngerenwa ino na wakorwo ugitugwo muthenya uriku hihi. Thengio muno. Ngerenwa ino ya Messengers of Peace Hero na korwo ngitugwo muthenya wa date 5 November bururi-ini wa Kuwait na ndatugirwo ni Prime Minister wa Kuwait niwe Honorable Sheikh Jaber Mubarak na ndakorwo ngitugwo ngerenwa ino ni undu wa kumana na passion yakwa ya guconserve mazingira na gukorwo ngidonate miti kuri community miti nderutire kuhanda na mbia ciakwa ngamikira maratathi-ini na ngamihe community nigetha makorwo magipromote kindu twitaga agroforestry kurora kuringana na nyumite Central Nyandarua itura-ini ria Mwihoti na kuria andu aingi ni arimi ngoretwo rungika project ino nigetha ngitagetia andu acio aria makoma magitema miti ni undu wa kuhanda irio ciao. Riu muti wa Mutamaiyũ kana brown olive kana botanically the Olea africanus ni muti mwega muti ungihota gu coexist na irio muti utangithukia irio ona instead ya guthukia urarehe yields nyingi tondu ni utumaga tiri ukorwo wi munoru muno. Riu ngikorwo ngidonate miti kuri community to ni ndamya tingi mangihota kugura ni muti wa goro muno. Riu ni ndarogota mbegu ciakwa ndogotaga mbegu ciakwa eco camp ikuhiirie mucii witu na kwaguka ungi uhandite miti mingi muno kahanda mbegu icio na ingi ngagura carefree ni mbegu ciendagio goro muno ngagura tunini turia nguhota kugura ngoka ngahanda na thutha wa mieri 2 kana 3 igakorwo emerete na riu ngakorwo ngimikira minyori-ini ngamidonate kuri macukuru na community ngimathomithagia uhoro wa environment na kiria kiratuma to promote miti indigenous na miti ingi o yothe. Hihi ndeto ino ya gukinya ati ni ugutugwo kuma mwena wa Kuwait yakinyira atia kana wathiite yatuika ni ya gukinyira uratugwo kuma bururi wa Kuwait no tigwo ku bururi-ini wa Kenya? Ndakorirwo o undu wothe njikaga ri miti ndadonate kuri macukuru kana ndahe community kana nie mwenyewe ngihanda miti tondu ni nyendete kuhanda miti muno kumark mithenya yakwa iria miega. O undu wothe ndeka wigi conservation ga post social media-ini Facebook na ngakorwo na followers maingi muno ngima encourage uhoro wa kuhanda miti na he muthenya wa September ndonire mundu andumire message Facebook inbox wa scout leader wa Australia akinjira ndimwire more about my project. Riu ningi ngimwira ngoretwo ngidonate miti na gitumi kiria gitumaga ngorwo ngiheana miti iyo na specifically miti ya Mutamaiyũ niki akinjira sawa. Riu ningi ona no story ingi yothe kwendaga kumenya akinjira no akena tu scout twake twa ku Australia twendete kuhanda miti na no endete to encourage muno. Agicoka thutha wa wiki ta igiri uguo ngiona story iyo ikiritwo thiini wa World Scout Bureau Facebook page ikiritwo hau ngiona no post iyo ingi yothe uria post ingikorwo igipostwo handu na ngiona ina followers aingi muno makimilike na makini congratulate muno nundu wa wendo wakwa wa mazingira na gukorwo ngidonate miti iyo. Thutha wa thiku ta igiri uguo ngiona email yukite ati ndi one of the nominated Messengers of Peace Hero nundu wa support yakwa kuri mazingira na passion yakwa ya kwenda environment. Ndona message iyo ngiona he kai undu urakorwo ugikinyira andu aingi. Gicoka ngiona no congratulation message yo yothe tukuma kuri scout aria nene. Thutha wa thiku igiri niguo ndacokire ngirwa ati ni bati gwika interview ya Skype. Interview ndekithirwo ni anene itu aria makoragwo World Scout Bureau headquarter Kuala Lumpur Malaysia. Ndeka interview yo makijira ati in the course of the week nimegorwo mahete results na kuri muthenya wa Tuesday the following week makindumira email makijira ndira qualify na makiattach email-ini flight ticket yakwa makijira choose mathaa maria ndi comfortable namo
na visa facilitation letter makijira thie Kuwait embassy nigetha nga facilitate na visa. Na riri o ni hotani mu munene kuona umanite nja wa bururi na ugakorwo gitamburwo kuma na ndeto iria ukoretwo kiandika nenda-ini cia ukinyania cia kiriu we tahi na miaka kunona ta bururi tukoretwo tugikoria kwagiriria kana makinya maria magirire gutacukia hari gukinyaniria kiria gitagwo 10% forest cover na ta thirikari kana ta bururi nona ta kwina makinya maria magirire hari gukinyaniria ikira litanya riri. No njuge ni turageria no tuthiete wega tondu thaici forest cover itu irugamire 7.6% na no njuge ona tukihandaga miti ni tukwenda muno turore miti ira turahanda to kuhanda miti yothe tondu andu ingi thiku ici ni ma embrace te horo ucio wa kuhanda miti no rukira matari maramenya ri ti horo tu na kuhanda miti ta kuhanda miti irateithia mazingira na ti horo tu na kuhanda miti miingi gutwike ni tuhanda miti thousands of trees na tutiracoka kumirora ru kaba kuhanda miti minini kahora miti weshua ni kuhota kumirora nginya ikure fiu nginya nenehe nginya hote kujitegemea. Uguo no njuge ni tukoretwo tugika wega na uhoro ucio wa Tunza Mau Forest Initiative ni ngoretwo nge participate no njuge ni tukoretwo tugithie wega na ingienda ku encourage na kana gwita youth wenzangu moke nigetha tuthina mbere na kuhanda miti na moke manyite guko nigetha nginya target yakwa ya miti 3000 by 2022 miti indigenous specifically mita mayo atigana 3000 brown olive trees by 2022 no ona tukihandaga mita mayo mo forest nituko tukihanda miti ingi indigenous tondu ucio ni mutitu indigenous na wina miti miingi iria ikoretwo ina impact kuri mazingira na nginya kuri community livelihoods turu ni miti ikoragwo ikiheana dawa miti miega kuri livestock na miti indigenous ni omuno ndenda ngoro ngi encourage andu tuhande. We kuhotana ngereno eno taje waigurete waigwa tena wahotana ngimenya ndwari yo ikare magithiete interview wa ndeto eno waigurete ngoro ya kumenya atiri tana rero koretwo nayo kana ikinyere koretwo gitacuke ni atwikare ya gutamburo nja wa bururi wakorwo gitugo na ngero na teno ndakenire muno wa mbere ngicokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe passion iyo ya scout na gukorwo amihandite thiini wakwa na igakorwo igikura muno na ngakorwo nyendete mazingira muno na riu ngona ati kumbe tondu tunini tu twikaga muno ni tukoragwo tukimata tondu andu ingi menda gwitwarithiria gwika maundu maria urona magikwo ni andu aria angi handu ha mundu afuate ngoro yake riria ndakorirwo ngirwo ndi mucindi wa award ino ngiuga ati na kweli gufuata passion ni njega na gufuata kiria ngoro yaku irenda ni kwega tondu ni uria ngoragwo nyendete mazingira ndaonaga tari o undu no mo tondu riu nyonaga tari undu no mo tu ni nyonaga kuhanda miti no kaundu no mo no ndiamenya kuri andu angiri ni kaundu very unique na kaundu ga bata muno. Uguo no njuge ni ndakenire muno na ngauga thengio kuri scout movement tondu niyo enderete agatuma nginya hau nginyite na njuge thengio kuri nginya aciari akwa ni undu wa nao kuhe support nene muno thini wa muturire wakwa as scout. Hindi cio thingi mera ndirathi maundu ma scout matingigiria na ona hindi ngoragwo ngihanda miti ku mucii ona ni manyita guoko muno na niyo ndigagira nursery bed yakwa mandorerere itari kuo. Good. Na riu thutha wa kuhotana ngereno eno na no wacoka na ritwa riri inene ni ukoretwo hihi kwina atongoria thiini wa bururi kana thiini wa county no makoretwo makimenya kiria kirathire na mbere na makoretwo makiona ni gukunyita guoko kumana na ndeto eno? Ni makoretwo makimenya social media ni very strong na horo ri ukoragwo githie muno na ni ngoretwo ngethwo ni anene a both Nyandarua na Nakuru County na Nyandarua County ni ndirakorirwo ngithie kuona minister witu wa youth etagwo Honorable Murani na agikena muno ni kuona ni ndi umwe wa Nyandarua na ndoketi yake na maundu maria ndireka na ngatuma nginya federal itu ya Nyandarua riruke kunene muno na kwa muthenya wa ira ni ndirakorirwo ngithie county government ya Naikuru na ndironana na governor His Excellency Honorable Lee Kinyanjui na arakena muno na arauga ni very inspiring gukorwo twina mundu munini mundu ramenya uria areka horo wa mazingira tondu ti andu ingi especially andu aria young ti andu ingi makome mendete muno horo wa kuhutania na mugunda kana ki hihi kuma nona me atongoria giuria kia muco hihi nona atongoria thiini wa county ya Nyandarua na county no ya Naikuru no wina itanya hiria uko gikinya na hiyo na mutongoria wa bururi kana ona kuma thirikari nene? Ndina itanya ria kumakinyira protocol wise constitutionally kuringana na constitution yetu ya Kenya Scout governors makoragwo mari patron aitu thiini wa county na ni ndirakenera no gukorwo gikinyira governor Lee Kinyanjui na ndiratanya gukorwo gikinyira governor wa Nyandarua county kuria ni home county yakwa na nginya ndiratanya gukinyira nginya president uria niwe patron witu thiini wa bururi wa Kenya wa Scout na muthenya wa 24th uyu mweri uyu
nĩ gwakorwo na Patrons Day na Awards Day na nĩ agakorwo agĩtuga andũ arĩa makoretwo magĩka wega na recognition ya andũ arĩa makoretwo magĩka maũndũ mara contribute to the community na maũndũ outstanding mũno kũrĩ community na mazingira. Ũguo mũthenya wa 24th nĩ ndĩratanya nĩ ngaonana na His Excellency the President ũrĩa nĩwe patron witũ na nĩgetha ndĩmũkabithi kĩrĩa award ĩno tondũ we nĩwe patron wakwa na hetwo award ĩno nĩ head of state wa bũrũri ũngĩ batie nake gũka kũmũnengera tondũ we nĩwe head of state wa bũrũri wakwa. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV na Njogu wa Njoroge nĩ wakĩiguĩra no mũirĩtu mũnini mĩaka 24 na agakorwo agĩtugwo na ngerenwa ya Messenger of Peace kumana na wĩrutĩri wake wa ũhandi wa mĩtĩ nĩ kĩheo gĩa bata na kĩheo gĩa kuonania ũtũgwa arĩkia gũkorwo akiuga atĩ gũbuata kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Compassion nĩ ũndũ ũngĩrigĩrĩria na gũkorwo ũrĩ wa umithio na wa gũtũgĩrio thĩinĩ wa thĩ yothe amu gĩkĩ nĩ gĩakĩra nginyagia bũrũri ta kĩnyite haha ngirathire menyete kũnyitana ya maĩ tota gũkorwo ngĩhagũra na thĩ wacio nĩmo tũrĩ namo na Wangeci wa Kariũki nĩ wakĩonera nĩ ndamenya atĩ Nyandarũa thengia wa thĩna wa barabara na waru kwaga mbei kwĩna kĩndũ kĩega kĩngiuma Nyandarũa wĩ wa mbere Wanjikũ nĩ ũyũ ũguo nĩ ikinya rĩa kũhũrwo mũhano kuma kaunti ya Naikuru handũ-inĩ ya mũhũri wa kwambĩca Kĩgotho wa Mwangi ĩtĩkĩria ngoro ngĩgũcokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Njogu wa Njoroge rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina no tũgũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ.